Ngeithika na uiguo ri munyite ogeni theini wa YouTube channel ya Wini wa Ndung'u. Nitucoketie ngatho ni undu waku uthiete na mbere na kwirora videos citu. Ugathie na mbere gwitikira gucia na ugathie na mbere ona gwitikira gusubscribe na kuhinya ngengere. Nigetha wona twekira kaundu kanini ukahota kumenya ati Wini wa Ndung'u he kaundu aturehera. Naguo muthenya wa umuthi ni urakiona kuria ndi. Muthenya wa umuthi ndi kundu green, kundu guthaka na kundu kwagiriru. No ngiona ndi kundu ta guku muthenya wa umuthi ri. Dina mugeni umwe ushere ujereire thini wa chano ino yakwa nigetha maundu mare tukwaraniria nake ri ni ukumaigwa ni maundu magireere gukoro magikwa kundu ta guku nigetha riri greener pasture kuria tuthia gucaria ri gugakoro gwi kundu kwega reke tu mutonye thini wa chano nigetha tugeithie na tuthie na mbere na kuigwa rugano rwake Jimmy kona kweru atia igotie ni wakinya ndakinya riu Jimmy ni arikia gukinya thini wa chano ito Jimmy tatwire atiriri no nyende ugeithie mwiroreri witu no mwire atiriri Jimmy no o tugithia goguo o tutina abo tugeithie murega eroria channel ya Daria muthe komari twanyitagwo Jimmy na wito ni guko Naikuru na dikoretwo guko kwa kahinda ni hingo ndi yakoretwo ndakinya ndikarite mono ndi yakoretwo ndoka holiday riu ni ngwetwo ngiona uria channel ino yaku yakorwo igiteithia andu na igakorwo ikirorerwo ni andu aingi muno na ndirauga ndakinya guko no nginya ingioka niguo tuhote ku korwo ni turariria andu aingi tu ni tungihota gukorwo tugiteithania niguo tuthonge na mbere Aha. Jimmy ni wakeigwa ni mundu ukoretwo eguku bururi ni witu wa Kenya ni mundu ukoretwo akirutira mawira make guku no ni adecidire kumagara agiciria guthie bururi ungi nigetha athie akamathe e bururi ucio eroreria kwari no ku anyoneire na akimenya atiriri atigire anti ni ndamutigite Kenya na no nginya athie ngamucaria ona nie njuhegia ndu aria me thiini wa chano iyo ndimonia atiriri ndauma bururi ni ri ndathire ku Jimmy twire wauma bururi ni uyu witu wathire ku wambere ngiuga nä kuma gå kå tiä tä ndaumire bå rå ri å yå witå nä gå korwo ti mwega kana kä nä å rä a ndonire nyambe thiä ngagerie na nja tondå nä ndakoretwo ngä geria maå ndå maingä må no ndakoretwo ngä geria industry-inä ya å kui ya å ndereba na kä na ngä korwo tena ngä geria å horo wa nduthi kä na å gä korwo warä wä ra må ritå må no na o gacagaca-inä ä yo ä ngä korwo nä ndonire må yå thi gå korwo akiuga nä kå ngårå gå kå nä harendeka å korwo wä na nditå må no tondå no nginya å korwo na mbia na maå ndå mangä maingä må no ona oho no å korwo waigä rä ra mbia na cikorwo citigåhota gå cokia kana citigå kå he baida nä å rä a maå ndå me maritå na kwanjia biacara gå kå so ä kä bindi no nginya tå bia tå rä a ndatigä tie na kå ng'ang'ana kaingä må no ngä ng'ang'ana nä guo ndathire bå rå ri-inä wa Qatar na kå u nä kuo ngoretwo ngä ruta wä ra kwa ihinda rä a mä aka ä rorete ĩtatå rä u mwä roreni aigua atä rä rä Jimmy ti må ndå må kå rå ona nä å ramuona Jimmy nä mwanake må nini na nä må yuthi rä u må yuthi rä arä ona challenge arenda rä rä gå challenge andå aya nini amori atä rä tondå andå anini Jimmy rä aingä ao nä mendaga gå ikara tå hå å gakoraga må ndå ndarenda nginya kwä husica atä ingä geria kå geria kå geria andå aingä matiendaga kå geria niä Jimmy nä njå ä ndå kinyä tie 35 ona thate ndå kinyä tie mwä roreri wakwa nä arona atä ndå kinyä tie thate å guo nä kuga atä rä rä Jimmy å kiuma gå kå å kä decide we ona hasolcii ciothe wakinyagia wageragä ra no å korwo arä 22-23-24 haya å ngä geciria na meciria maku nä getha wone atä rä aca niä ndirä ndä rakinya tondå ona thaici Jimmy ndå rä wakinya harä a wendaga gå kinya nä getha å geciria atä rä rä niä ndirä ndakinya harä a nyendaga nä kä o ndeciria nyume gå kå mwä roreri wakwa nä ndä mwanake wä harä a kana må irä tu wä harä a warika rä aku rä nä ngwenda må hä gi å mwä rä atä rä rä nä kä kä u gä a gå tindä kire nä mwaki å rä kå å cio wa gå tindä kire å kä ona gå kå bå rå ri-inä rä reke thinga mathe nja å boco wa nja nä getha gå kå bå rå ri-inä rä rä a ndä å karangara ta rä u githä ndiake na ndakuona na ndona Jimmy å rä a ndatigä te tiwe ndä rona ta hä gia mwä roreri å cio wä hau å mwä re nä kä gä kä gä a gå tindä kire å ndå wa mbere o ta rä a ndauga nä ndarutaga wä ra mawä ra tofauti tofauti oho nä ndakoretwo ngä geria wä ra wa scrub metal kå rä a twathiaga tå kagå ra scrub kå rä andå no niä ndarä na store ya kå gå rä a scrub no waiga biacara wakora må no må no wä ta må yuthi thurå tå ndå tå ingä å guo wakora mbia cirathiä cigatonyerera kä rä a waigä rä ra gä othe gä kahana ta gä gathira rä u kumania na å horo å cio niä å ndå wa mbere
doire passport yako ya go travel na ja 2014 how ni ho doire passport ile abere na ndakoetwo muno ngenda guthiba mafururi ma ja ndenda guthie Dubai for the first time no gikorwo riu rire ndenda guthie Dubai em gani go thioguo maundu makagira ngahorera ndau gani go thioguo maundu makagira ngahorera no ihinda rĩrĩa ndauga nĩ ngũthiĩ nĩ ndahotire gũkorwo nĩ ndateire mbia nyingĩ mũno through kũgeria kũng'ang'ana na tũbiacara tofauti tofauti no ngiuga atĩrĩrĩ ihinda rĩgĩkinya rĩrĩa mbia ciahanire ta ciathirathira na ngĩkorwo no nginya ingĩanjĩrĩirie gũkorwo no nginya ngũthiĩ no nginya ũngĩathire either wĩ mbia kana ndũrĩ no nginya kana nĩ mbia kana ndirĩ no nginya ingĩathire rĩrĩa gĩatũma ngakorwo nĩ ndĩramaĩrĩria gũkorwo nĩ ndĩrathiĩ nĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ mbia cigakorwo nĩ cioka no rĩu gwakinyire handũ maũndũ magĩthũka biacara ĩgĩthũka mbia cigĩthira na ngĩamua rĩu no nginya thiĩ rĩu ũrĩa ingĩkorwo ngĩra mwanake mũnini wĩ hau ũmũthĩ no ũkorwo wĩna mũciari wĩ hau ũrĩa ũngĩ gũ-support no ũhote gũkorwo no ũthiĩ bũrũri wa nja na ũhote gũkorwo nĩ ũrehonokeria kanyamũ na nĩ wega mũno ũthiĩ na kwa ũguo ũgerie nĩ ngũkorwo ngĩerethera njĩra iria mũndũ angĩkorwo angĩgera nĩguo ũngĩona wĩra na nja na ũkorwo at least nĩ ũrahota gũ-save na kwenderea tondũ gũkũ maica kana maũndũ nĩ maritũ hanini karĩa marakorwo no nginya ũkorwo wĩna stamina njega no nginya ũkorwo either wĩbangĩte wega nĩguo ũhote gũkorwo nĩ ũra-grow na oho nĩ ũrona ũrĩa economy ĩgĩikarĩte maũndũ magakorwo nĩ maritũ rĩu kumania na hau gũtembia na ke nĩ ho ndamwĩre gũthiĩ na nja na at least rĩu nĩ ndĩrakĩona maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia na magĩrĩte o ta ũrĩa twauga atĩ mwĩroreri wakwa Jimmy nĩ egũthiĩ agĩtũtaragĩria atĩrĩrĩ nĩ getha we ũhote gũthiĩ kũu rĩ nĩ tũgũkinya hau harĩa egũkorwo agĩtũtaarĩria nĩ getha we wende gũkinya kũndũ ta kũu rĩ makinya nĩ marĩkũ ũkũhũthĩra nĩ getha ũhote gũkinya kũu aingĩ ao nĩ makoretwo makĩhenio Jimmy ũgakora mũndũ arakwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ngũgũteithia gũthiĩ mwena wa Dubai nĩ ngũgũteithia gũthiĩ kũu na aingĩ ao mbeca ciao ikanyua maĩ mũno na niĩ nĩ njũĩ kũringana na ũguo ũnjĩraga na kũringana na ũrĩa ngũĩ rĩ na ũngĩona tũkĩte thĩinĩ wa chano ĩno Jimmy okĩte nĩ getha akũhĩgie we ũmenye atĩrĩrĩ we nĩ oĩ ũritũ wa mũyuthi gũkorwo akĩenda gwĩcarĩria mbia ikora rĩngĩ akĩenda gwĩcarĩria na ndarĩ mbia rĩu we ena ũritũ ũcio na nĩ tũgũkinya hau agĩthiĩ na mbere gũtweretha no thaa ici Jimmy nĩ tũkwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ challenges wona wakinya kũrĩa tondũ nĩ wakinyire rĩ nĩ wacemanie nacio tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ gũkũ Jimmy atĩ kũrĩa hĩ mateso marĩa makoragwo me kũu ndũngĩ gũtingĩikarĩka rĩu rĩ ta twĩre challenges na okay reke nyambe njoke thutha kidogo Jimmy ũtanakinya gwa challenges rĩ mawĩra marĩa makoragwo kũu makoragwo marĩkũ tũtanakinya gwa challenges twĩre kũu kwĩ mawĩra marĩkũ marutagwo ũndũ wa mbere kũrĩa kwĩ mawĩra maingĩ mũno na o togwo waigua before nginyĩte nĩ gũthiĩ ndakoretwo ngĩthiĩ interview nyingĩ mũno iria ciakoretwo nĩ cirandeithia mbia tondũ ũgathiĩ interview ũndũ wa mbere ũgakora no nginya interview wĩke maũndũ megwĩtwo registration na wĩkwo medical ĩrarora kana mwĩrĩ waku wĩna mĩrimũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgiria rĩngĩ TB hepatitis na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩgiragia mũndũ akorwo nĩ arathiĩ na nja na ũgathiĩ ũgakora andũ mareĩta agency na magakorwo ti ama ũgakora rĩngĩ nĩ wetio 1,000 ningĩ ũkauma haha ũgathiĩ Mombatha nĩ thiĩte interview Mombatha ũkauma haha ũgathiĩ Nairobi ũgekithio ũgakorwo nĩ ũrate mbia through ũhoro ũcio wa medical na registration ũgakora nĩ wate 10,000-15,000 ũguo no ũgakorwo nĩ ũromĩra mũno na wĩ mũndũ mũnini ũrageria gwĩkũria ũgakora rĩngĩ andũ nĩ makuire ngoro no ũmũthĩ ndĩ haha nĩguo tũhote kwerethera andũ nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩguo at least akorwo no ahote gũkorwo nĩ arauma na nja ategwĩtigĩra tondũ na nja kwĩna opportunities nyingĩ mũno ũndũ wa mbere ndaigua waria ũhoro wa mawĩra kũrĩa kwĩna mawĩra maingĩ mũno na mawĩra marĩa mekũrĩa nĩ ta kwĩna security kwĩna mawĩra ma cleaning kwĩna mawĩra ma kũrenga nyeki togũrwo na nyeki ĩno ĩrengetwo kwĩna mawĩra ma ũrugi akorwo nĩ cook kwĩna mawĩra maingĩ mũno mekũrĩa so ũgakora kũrĩa opportunities ciekwo mũno na kĩrĩa kĩrahitajika ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene ti atĩ nĩ ũkorwo wĩ mũthomu atĩ ũguo aca nĩ ũkorwo at least wĩna hinya wa kũruta wĩra na ũkorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkorwo wĩ sawa na
ugwo tu no ko hana itajika na okoro ukiruta wira waku na okoro oho ugesave kanyamu kega na okoro at least ni hata gutaithia family mucie okay riu we wauga ati challenges iria we uonire ku ri ni kuri yo besha ha kuhenio ringi ni my agents ringi besha kuri kana njira iria tagirire kuhenio we challenges icio nicio wonire I wakinya kuria wakinya kuria undu wa mbere wakinya kuria ni ukuguthwo ni culture shock ni ukumaka muno tondu wa rege languages dia shirari okoria oho rege wakora mundu ndaragutambura rege ni arona wi muiro ndaramenya niki kiuru rege adu akoria muno muno tingi moye githungu so ugakora rege ona ria mandikitwo so niki waigwa ndauga githomo giaku kana ukorwo rege nduri muthomo how ti heiganu kugiria uthio gethe kindu na nja no we na maundu maingi muno ngeka provided we na healthy jaga ya mwiri nuko ataguthina nja no kindu kire ko gikiritu muno ni maundu na language na ruga ya kuria ndu koraga getha muhote kuelewana communication mukoraga ti andu magithomete githungu na kiu nikio ithitu kiu muno guko so gai kora hau ni ukwa bochanga nyikiro hanini undu ngi wa ta gukora rege andu aria maramurora kana supervisor acio kana ke ti andu magikorwo na rege matirahota rege makorwo rege ni gukuona rege we muiro makorwo matira kurora uria ufati gukorwo kirora rege akone bia iria ufati kuheo cia advance wa kinya matira kuhe riu thiku cia mbere cia kono no ukore tari challenge no we yumiriria mweri wa mbere wanika mushara wa mbere wakorwo maundu ni mahutha no ake move on na ukakimenyera utikiaga na tondu Jimmy manager sare makoragwo ku ni airu kana ni andu eru o anaku ni ukora kila mundu ni ukora a Kenya mari okwo ni ukora andu akuma mafururi mothe no muno muno mawira macio manene ni hinya muno ni ukumakora mari okwo a Kenya na andu angi no ni hinya muno ukore andu airu ogwo matoe kiarafu andu urakora kambuni nyingi cina arafu oho ni urakimenya uria gugithiaga ugakorwo ni undu wa maundu ta ruga ringi wakora ringi maundu ta gukorwo ringi nduri muitheramu utikiaga challenges icio no icio citigiragia tukorwo tukiruta wira no tondu tunini na tutingikigiria mundu akorwo nyagweka atia akiruta wira ngeria gwetha ubocho wa o muthenya okay riu ri Jimmy tondu ni twaigua atiriri ati oe gukinya kuu wi uitikire kumiriria nie kiria ndanyita hau ni ukiuga atiriri mundu etikire kumiriria omereria nigetha amenye atiriri o uria kumereria ri noguo andu aya meguthi monete we wi mundu uramenya uria ureka haya riu haria turenda ture ni atiriri Jimmy ni wakinya ku ni kuri gutunywa mucara ugatwikika ati sara riria we uraheo iria werirwo ndwi mundu ni mukiranaga ati sara ri yakwa iganona karibu santi ukerwa atiriri Jimmy salary yaku iganona wona wakinya kuu ri ni ukuheni ukorwo salary ya werirwo tio ukuheo mucio wa mweri uri hakoragwo ni atiriri mahitia maingi maria makoraga ni ukoraga mundu ni athire kuria through agents na agency yo rege ya koti njega agency no igutware handu hega kana horu undu wa mbere no ikuheni ati wathi wira mwega no wikore ati wira uria ugire rege ugire security kana wira unge no wikore rege wi mundu wa construction ni undu wa maundu tofauti tofauti wakora rege ni maracenjia occupation yaku na wakorwo rege wathiite wira uyu no ugekora uyu undu wa keri ni mahenagia rege andu uhoro wa mucara no haria hega haria ungimenyera kana ni urahenio ni haha hakinya ni wathiä interview wonana no uria urakwandika na mahota kwaranä hau niho ngä kumenya ma ya wä ra å rä a ånathiä tondå haha agent nä agåkorwo kwä na arä a macenjagia no tiothe kwä na arä a macenjagia makorwo rä ngä nä makå henia nä mbia nyingä na angä makaigä rä ra mbia wä ra å tabatiä gå korwo kä rä hwo tondå nä å koraga rä ngä mawä ra ta ma nyå mba mangä mabå rå ri mangä tonginya å korwo kä rä ha rä u å gakora kwä na maå ndå ta macio na å gakora rä ngä må ndå nä ahota kuruzi bia ciake gathi wira utendaga no ho wake ona mundu ngi wira uria wendaga araruta wira ucio ugakorwo ringi andu ni maragikorwo ugakorwo ringi ni wanyitwo ni stress ni undu wa tundu no ni undu wa ni iruo kiria utendaga kana kiria utarihiire ugakora challenge iria ikoragwo ho no undu ungigira andu riria ukorwo ugi travel hena document iria uneagwo haria airport ni ukona visa yaku visa iyo ni yandikitwo employer yaku kana ni kambuni kana ni mundu kiumbe so ungikorwo ucenjeirio visa
visa ukorwo wendaga wira wa kambuni e uneyo wira wa nyumba e ni ukora wira uri wandikitwo mundu kiumbe rito ria mundu kiumbe ti kambuni na ukora wira ni ukwa wandikitwo visa ine so wa korwo ina visa njuru ni haria no hote kurega no the moment wa the agent tiki kana ke kana agent gutire handu agent akahota gutaithia wa the agent ni mwarekania nake majority ni mwarekania na agent ya ingi eh tandu kwina wa the agent ni muohorana na the agent ni muohorana tandu menye angi mathiete kuria kwa agent through broker so broker oyo agency no ikorwo ti njuru ona hanini no broker akorwo ni akuhenetia tathaici juzi turai na case irari ho ya mwiretu weho wada guthibira Saudia eritwo ni wira wa house to house house to house ndira maanisha mwiretu akorwo ni mwiretu wa gukuruta wira wa nyumba no akaruta wira gwaku mweri umwe agathi kwa mundu ngi mweri umwe agathi kwa ngi mweri umwe no urakora tandu athiete through agent fulani ye akerwo wira ucio ni urari hio bia fulani no wira ucio in real sense wira ucio ndubati gukorwo kirihwo tandu wira ucio wira ucio araneagwo ugakora tiguo aneagwo wira wa house manager wa kawaida riu ugakora ni ahenio na ahenio e niwona riu uria we wathie ni aherera we ugo tiguo ukiuga kambuni iria yagutwarire ti njega kana agency no agency ndiri na wakurehire niwe wakuhingicire agikuhingica ugakora ni maundu ni makiritu hogo no ugagithie ugakiruta wira ringi ugagikora kuria wakigwira ringi ni kwega kana kundu kuru o hau ni ukwaritie uhoro wa andu magakorwo ni marateswo tau no njuge bururi-ini wa Qatar ni makoretwo makirora muno uhoro wa watho kumana na World Cup ira irakorwo ikiharirio tari wira igekika Dithemba na November na Dithemba gukorwo ikuo thizia riu ugakora andu acio ni makoretwo makigeria guthondeka mawatho mawatho maria mari kuria Gulf maria makoragwo ni maritu makoragwo ni macenjetie akorwo ni uhoro wa gwetha wira gucenjia wira riria wi kuria ugakora ni kurahuthwo na akorwo ti uguo muno no at least ndungihota kumira tondu wina thina ni ukuhota guteithia akorwo ni taborithi uguo we taborithi na ukuhota gukorwo ugiteithika maundu ta macio gutikiga tu challenge uguo no tathaici mawira maringira andu a Kenya mawira maria mangikorwo me mega muno mundu gukorwo akigeria ni ta wira wa security yani mawira maria gukorwo ukirihira kwi agency na ukahakikisha kwamba ni utwiritie agency yaku ukahakikisha ni umitwiritie wega na ukamimenya tondu wakorwo ndumitwiritie wega wahota gutwarwo wira utendaga ucoke urihire so no nginya utwirie ukorwo wi careful na mundu uria wagutwara at least ukorwo ukimenya ni mundu legit tondu kwina andu aingi muno aria makoragwo magigegeria kung'ang'ana gaciringi karia muigikorwo nako tondu ni aramenya ringi mundu ndari na experience ni aramenya wega uria mbia icio ndukumwona na ukahakikisha at least ni wathie wabici ndugekire tubiacara na ndukanene mbia uguo moko uguo cash tondu uguo ni ukoraga citingi tracika mundu uria uthiaga mbere ya kuria waneire mbia ku ndiri na evidence akarega maundu magakorwo ni moko mbia cikora ugakora ona ingi ni manyitwo ni depression na ki so wega ni utwirie agent iria iragutwara kuria na maundu magakorwo me sawa magakorwo magiriire riu Jimmy ta twire atiriri nie ni njui ni wana njira ati kuringana na wakinya kuu ri na maundu meri matatu mare wathomire ri ni muteithagia andu atiriri uria mundu angihota gukinya kuu na njira iriku riu we ri muteithagia andu atia ni uria njikaga ye undu mbere ni undu wa mathina maria ndakoretwo ngigerera ngietha wira na ki ndathiete agency nyingi muno nginya ngahana ta ndakua ngoro o ta andu acio angi ndahingurire page yakwa ya YouTube haria haria ndetaga Jimmy K riu hau niho hotaga guteithia andu uhoro wa guthie mawira kuria na ndamihingurire ni ati ningohota kunyita mundu uyu guoko ndimutumehe agent fulani uria gukorwo wina wira ihinda riu athie ke interview arekia interview maigua niwe mekuiguana na ahote gukorwo agiteithio so ni challenge ya ndagereire gukorwo ni ndirathie kundu ngate ngiri ikumi kungi ngate ithano ndateire makiria mangi tuge ta 50 uguo pole pole uguo riu ona ngiuga ni guthie ndakubete ngoro riu ona ni agenti umwe ahuriire thimu akinjira uka hahena wira na ndirona wira uyu no urute tondu mbere-ini ndendaga wira wa ndereba ndathiaga Dubai no wikorwo wari muritu muno so
ni wega muno korwo ukirora uhoro to cio riri urakorwo ugithie na ku uhoro wa agent muno muno eh so page yo tuko tuke nie hakwa ni go gitana ayuthi na njira nyinge uria mundu eguthie haria ukorwo ni akona wira na ngamu oho ni ndimafundithagia ngina gweka interview ringi ngamenya kweni na interview fulani ngamera uria gweka no thio hatuke no ko githie na kiria kinaitajika muno uria ingira ayuthi na aciaria matwirore na tauni ndiramenya channel ina ni aciari ni aciari undu uria wabata muno gukorwo ugikariria ureciria guthie Gulf kana mafururi macio manja mwana waku kindu kiria ingira mundu agerie kurara ti ati arikia cukuru ung'ang'ane muno kumutwara driving kana ki ndiramenya ni ciabata no aikona amenya wega mwana ucio kuona wira guku ni hinya mwere passport ikare ne muhuko ta thaa ici kwina mawira passport ici no mere thaa ici yagwo atia kuri matoyi uria passport cio yagwo passport wenda kuya passport ye uguthie cyber iria ihakuhi nawe bata wahakikishe ni cyber nene kana cyber mena ugi uria mekuhota kwa apply passport wega mategwika mistake tondu mundu eka mistake ukoraga ndangihota passport ni iguthie kuria ringi rejectwo kana irehe thina ukoe ni aikara makiria ma uria ibatie gukorwo igiikara so ugathie cyber aria mena uge gukorwo wa gukuihuriria makuihuriria wega na ni ugukorwo ki ni ukwendwo ukorwo na birth certificate yaku ukorwo ringi na gibandi kana death ya aciari ciothe ucinyitithanie hau gibandi giaku na witware in person na wa ni ngoretwo ngimenya andu ni maraka atia ni marate mbia ciao muno andu matirathie in person matirathie korea interview in person makoo ni marahenia ati ni ngukurutira passport na passport no nginya wikinyie mwenyewe no nginya uthie mwenyewe no nginya uthie mwenyewe tondu ni ukuoya irore ni ukuhorwa mbica korea kwa Nairobi kwa passport no nginya ukorwo ni guthie woyo irore wega bisha no ugenio ni mundu ati ni gukurutira na njira ya tafatie ona gikoko kwina njira ingi cikagwo ringi cigagira tusukumwo no nginya witware ria mbere in person niguo hote gukorwo gitaitheka so andu mage tigakona shortcut nyingi passport kwa ni raithi na ni wega riu andu makiwe riri utari na pressure nyingi mwana waku arikia cukuru kahora mutware mutware ukamutwara cyber mutware cyber athi apply na akorwo akiona passport yake ni na wauga ni mwana urendekana na cyber mwana we mwenyewe ukinyetie miaka 18 na akorwo na gibandi gibandi na kiki ingi gibandi akorwo akorwo aciari matirĩ ho akorwo na death kana akorwo na ibandĩ cia mũciari oho nĩ akorwo meho akorwo na ibandĩ cia aciari erĩ akorwo ti erĩ athi na kĩomwe akorwo no nginya akorwo na kĩndũ akorwo nĩ ũmwe harĩa akorwo na tarĩ xx mabathi akorwo nĩ hafatha hagakorwo na xx rĩu hau ndũgwĩtio gĩbandĩ kĩa mũciari ũcio no akorwo eho no nginya ũthi nacio ũrĩa handĩkĩtwo gĩbandĩ-inĩ gĩaku nĩguo maũndũ macio magĩkorwo me sawa na ũgakĩrekerio no tha ici nĩ ndĩrona nĩ iratake time so nĩ wega mũndũ agakĩgeria rĩrĩa atarĩ na pressure nyingĩ ũkageria tene ng'ang'ana tene tondũ ũrakora ta tha ici kwĩna mawĩra maingĩ mũno mareyumĩria kũrũmĩra mawĩra ma World Cup marĩa ũrakorwo na andũ gũthiĩ matirakorwo makĩrĩha mbia nyingĩ magakorwo maetio tũbia tũnini twa medico na kĩ na mũndũ agakorwo nĩ athi wĩra na maũndũ magakĩagĩra na mũndũ agathũkũma ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ jimi rĩ mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa September ni mawira mariku mekuo tathaici kuna mawira ma twai na interview juzi on Wednesday twai na interview ya security ta security ya wakora mishara isa wa muno andu ya marathi wira wa World Cup na ni wira ukuhota gutaithia wewe mwanake tondu ti mawira ma ihinda iraihu ona ukorwo ringi ndurenda guthi guikara kuria na ina passport yaku no uhote gukorwo githi kuria wike interview yaku tukoragwo Nairobi wabici itagwo TDM wathi korea ĩ nĩ ũgũhota gũkorwo ũgĩteithio wĩna passport yaku andĩke CV yaku wega no nĩ ngwenda andũ manoti haha to nginya ũkorwo nĩ wĩkĩte kana nĩ ũrutĩte wĩra ũcio no harĩa CV-inĩ nĩ ũkũindicate wandĩke atĩrĩrĩ wĩna experience ĩrĩa then nĩ ũgũcoka wĩke research ũmenye atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũkoragwo atĩa akorwo nĩ wĩra wa security
security wa supermarket yekaga ati maundu tamacio ni mogothie hari ya interview ne ukoro ina confidence na wote ku explain na wone ni moyo na after hida ini ni wone ndai giria girisha ku 50 wone giria cia ku 60 na maundu mathoge magathina kundu kuria tikuru tikuru ogwo we kuringana ure wikarite ku ni urona tikuru ah tikuru tikuru ni ure giria mociari wothe kana moyo uthie wothe ungikorwo na gaciringi dai shigatana twika ni ka westika utanarora wage mundu wa gutaithia ni wega ukinya ikinya ria gweciria kuma naja tondu guko wageria kurora kwina ayuthe inge muno makoeto matari mawira ni gukorwo ringi ndungimenya ni kiki na mawira na guko gutire maingi mawira ti maingi mawira maria mekwo kwina competition ya very high no kuri ajae urakora ona aria tutana kuma mafururi mangi matie kwo saini matie kwandika ritwa riao Kenya ndigwiciria he mundu toyi gutire mundu toyi kwandika ritwa riake gutire mundu toyi kwi mu kwi andu akuma na njama ko matoyi kwandika marito ma eni niki matie by the way akonta Kenya tukotwe na bemwe akon security security ria makoma kiendwa muno ni kuma Kenya tondu andu a mbere tanthaici ni undu wa World Cup kithungu twina kio kiega undu wa keri mu Kenya ne wira wa kihari eko akiruta exactly ndio wai kora mu Kenya ni aigwe present we ya aigwe present ni ramenya githakia wira na ndigo cia ni andu ingi magakoma gutikega tu challenge wai kora hena no andu matithakaga na wira githakia wira ukuruta wira wari kia wira waku ugathi ukarelax oho andu ingi mako aria matari mathie wira kuria jam mageciria gukoragwo kuri andu ingi muno kuri andu makoragwo makionania ringi videos cia kuria ringi stari njega na gutikiaga challenge ta icio na guko ni ukuona maundu ta macio no riu we uri ingienda kwerethera mundu riria wathi wira kuria ta security we mwanake kana mwiretu we kirina we mwanake kana mwiretu kana wira ungi wothe ngwenda umenye atiriri we muciari mwana waku athi kuria athiete na wira wa kambuni arithiaga akorwo accommodation ni ino rocine ngari guke mwe hau imutware wira akorwo ni Naikuru town icoke mucokie nyumba arekio nyumba e free we kore wathi agenda so rira akora ringi andu mathiete na kuria mundu agacenjia tondu mundu uri free no athi kuria kumwagirire na hote guthi na mbere no athi kuria kumuthukire tondu bado andu aria mari guku kana andu aria maumite bururi inge ni andu tofauti tofauti so kuringana na athie aingirana athingirana na gikundi kiriku kuringana na we mwenyewe ni bururi mwega andu ni mahota gwikuria ukahora akorwo ni maundu ma micara tungitua gutara mundu uria urihagwo mucara munini no tuge mundu uria urihagwo mucara munini ni tuge ni house manager uria ni ndikoo ngiadvertise muno uhoro wa mundu guthie uhoro wa nyumba gitumi ni ati wira ucio ukoragwo wi murito tondu ukoraga mundu ringi ni akoma mathaa manini wathi nyumba iria ringi ugwika uria mundu uria arenda na akorwo ti uguo wagikora ringi maundu ni marakiritoha tondu akorwo mundu wakora ringi mundu ni akoma mathaa manini wira ni murito tau no ukore mundu aruta mawira mathaa 20 gutira makania ni bururi uriku no uthie Qatar no uthie Dubai no maundu maria moiguaga ona Saudia mothe makoo magicokera ni undu umwe kiria gikoragwo tofauti na mabururi maya ringi ta Qatar ni ukuhurira borithi uguo na ahurira borithi akorwo ni mwiretu ta ucio agateithio na uhoro wake ukareka ningi wagikora mabururi mangi ringi ta Saudia no ukorwo gutari na response njega kuringana na mawatho mao na uria makoo makioere na andu no uria ingiuga moyo uthie wothe ndangate time haria akuhota kuona ni akuona chance tondu ona waikara guko no gukorwo arakura na maundu na miaka no guthiira thi aciari ni acio ni makorire ni marenda support rimwe no nginya ukorwo ukimenya atiriri uria ugukorwo ugika niguo umataithie kana ukorwo ugitaithia ucio wi thutha niguo at least family ikiyo e hanini arafu Jimmy ri airitu we ni njui wi mundurume uruta umenya ringi mwena wa rume no ringi no ugie na kahint kanini tondu ukiri kuu bururi ucio wa Qatar ni tuiguaga ati mwiritu ni oragirwo kuu ni ma ni moragagwo kana na niki giki gicungagira mundu akoragwo muno ta bururi ucio gutikona cases ta icio muno cia maundu ta macio ringi ni ukora ringi mundu ni aremwo ni wira toguo ndauga ugakora ringi
mundu ni akinya ni athamio ni ahurira forithi forithi okako weko kisha dana gutiga oh bidwa hura namba he namba cikoragwo ogeti ne ya mundu eh iwa hura thi forithi me okoria we nyumba namba cigana megoka gina hau moka hau undu ri fati weka ni kuhakisha kwamba moka hau uria kiria gya tumomete ni wahingia akoni unogete ni mucio cio uge ndirenda mucio cio akoenda kuinoka ni ukoinoka no tigiti megucoka metio na indo ciaku na ume mucio cio no acoka wakora ni ta mwatho ndeka ringi totho na mundu uria mwene mucie tondu ngwiciria o riria kwina complaints ya mwiretu wa wira na wale ni mathia makirutagerwo points riu ukoraga wako we na mathina maingi kana complain nyingi thirikari yakanja nduri heagwo mwiretu wa wira so na wale ni wakimenya maundu ma wako ni vira ma nyumba ona kabagi kanini mutumia na ngikuwira ni wakora ringi ni mendaga muno andu acio na makiri na uhoti wa gukorwo ringi mundu ni arehe mundu undu ngikuwira bagi kaundu kanini tu no nya ringi makiri na nyumba ni mena nyumba ni ndio ciana mena nyingi pio Ibu wa ikora maudu ni maritu. So, odoge uko wakishugirira airetu uko makiona vena. Nerege adhuli yako nyoba inesho siyao. Nerege wakora mudhuli. Egele ikora wakiona muiretu ni muiretu. Niona muiretu woka. Monyini gokira motumia wake. Ni strong. Ako lege ni agushere lionee. Ibu wakora ni agushere lionee. Wakora nake. Lege ona kurorogo. Kule matiko metike tiyo kurora na maitho. Mudhuli na motumia. Ona ni ugo difati ukorwa na maitho fati ndore yo niki tare ugo turarana tukiaria riu ugo tutingirorana kuria ne ukiaria nenga guthikiriria ugo ugo no ndi gukorwa maitho gitomi kinene ni gwiciria ni watho wa itheramu no ucio muitheramu ni ena thina aya ngina ho mwananirie ugo uyu thiete wira muiretu ni mekurorana tare mundu ungi thiete wira no turorana na ti mwithiramu No leo tarebu tuge wewe mutumia kana utamu walimu ogo na ndese kire te ukijali ya fatigo dikine ni ogo dikati ukora na ogo dikume nyanga wakira ginya mudume kwa mudurume asha mudume matire vena mudume ni mukurorana mutumia mutifate kurorana kuligana na oni kuroraga ukona tariki asha so hii rengi no wike mathabu one leo nwanya andu ari andu ngimenya niki ndungimani nyu mwakoririe oguo twakorire yo kuhana ogwo no no tuge rege ni no juge ni ta insecure tondu wakora rege muire tutawa nyumba rege ni aruta wira kwa mundu nyumba ne retwo ndakamurore ndakarie nake ni ra imagine we muire twa wira okye ugikorwo ni rasavu mundu irio na nduramurora nduramu ndiramwaririo na kumwira rege mwega rege wa mwira we mwega mutumia ni arakarire rege wa ikora ona iretwo ngene by the way ni ukwaretio horo wa gucerithirio mishara ukoraga ntare we Muthuri ni anengera mutumia biacia cia muiretu cia cia mushara o mweri o mweri no muiretu uyu ndanakinyeria bia ni mutumia ndanakinyeria bia ni mutumia na kimuthuri akamwira eterena wakora bia ni cingihire muno na muiretu ndangiuria muthuri agigiretio kumwariria nagiretio kumwariria so gakora riria muiretu ucio agatamuka ye ukuringana muthuri uria hana ata gucoka na nyutha orie mutumia niki wikaga wao na rengi akunengere akwe na uhoti no menye kuria ye tari katari no juge andu acio ene bururi ye aingi o mari uhoti no rengi mabururi mange o arabu acio ye aingi matiri uhoti kwi percentage fulani tari uhoti no ina muiretu so rengi ge kama thafu ikona bia cia muiretu ni ciingihire muno tugwika atia rengi mutumia nake no akorwo nake rengi na rwake no mamwe rengi gukweheria rengi angiona ngimakorwo ta riu akora ngiona mundu akienda kuinuka ni akoretwo akiruta wira wega riu ma imagine cost iria ma uria ma cost iria muno gukorwo magitwara muiretu kuria makaigua ruo kurehe muiretu ungi riu ni ukoraga rengi mundu akiinuka ni eko kiundu ni aheo ke irio citari njega uthii wa ugatware thina kwanyu so bikwisho cia moisho kinoka mundu ni endaga okerara ukerora muno aingi ao matiko mari akenu ni ukorwa gikwira ni ndirenda winuke ni ukorwa gikwira matiko hithaga tondu ni ukoraga riu ni areka ithabu ringi ritaraingirana tondu amenya nduracoka especially hau ni hathukaga muno so ukoraga muthuri ni arihaga nyobia na stirakinya kana mafururi mangi ukoraga kwina matire na access ya indo ta mpesa ta saudia
Rĩu akora gutuma mbia nĩ thĩna. Rĩu akora na airĩtu acio matikometĩkĩrĩtio kuma nja wa ngĩti mũndũ wika mabũrũri mangĩ. Igawa mawatho nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Rĩu akora mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa nĩ agathiĩ bengi agatua nĩ agũikĩria mbia. Ingĩona nĩ cikagio tarĩ na thimũ ũguo. Agacoka akaruta rĩthiti na akarivasi. So aikia tarĩ bengi ya kũikia, aneo rĩthiti, arivasi. Akurehera rithiti. So ndunarehwo. Bengi gutire kindu. No we nwareherwo ki? Nwareherwo rithiti. Ugicoka ukinye mucie gutire onake. Nie mi. Ugwika atia Jimmy. Nduri ndungika. Wagi kinya kwanyu. Na we ni akuheire rithiti ni akurihire. Ni akuheire rithiti. We ona wakinya kwanyu we. Kuria no njuge mundu ndangihota gukinyira haki yake. Wega. Tondu akona kataru ndingi wakora. Bia ni uhuthiri wa bia we igoro muno. Na we muruti wa wira ye no nginya okorwo ni urageri minimize cost ciaku niguo hote gukorwo at least ni urasave kanyamo otherwise we sitiga ciothe kuria tondu ungikorwo ringi ni urahinyo ringi ni boss waku ugerie guthii igotini wetio ugetho ugerwo igerwo yanga ki wako we ndungihota ndungihota kuigarwo ye ciaku cikorira uguo ikabidi we winuke no riria ukuona ringi mutire iguana na boss mundu ndo ugeka ithaburi yake ukaamua ku exit kwa safi no mwaji kugucania hau niho ukoraga hena thina muingi no kafo exit ite ukainuka ole mwaji tene ukainuka ugathi ukageria kabuni ingi kwina mawira maingi muno kwina maundu maingi ma kugeria ti uikare hau umagire wona hau ni uromira no uthonge na the moment wa uma uguo wathi na ku ni ugukora ni ukuhingoka maitho ni ukuona maundu maingi sitore umire Kenya ugiuka Kenya ugako we mundu ungi we mundu mugi na ni ugakorwo akimenya hari ungiranga no ni wira ihe so ugo ni gutwe ko ugo kuria tugika Jimmy ko ni mure freedom ya kuhingura account ya guikagia bia kiria gwikaga e mundu guko e utaumite guko e ukahingura account yaku tariu we kata utaumite katari ni kwega muno tondu ni ukuota guikia bia ciaku uguthio bengi umanengere namba yaku ya thimu na gibandi giaku uria umanengera namba ya thimu i magawikiria mbia ciaku mpesa ini yaku wauga gibandi giaku uria kuria ni ukuheo gibandi kia kiria githia mwaka umwe wane gibandi kiria i ni ukuhota kuhingura account account ni ukuhingurwo ni bengi no gukuithe ndu ahingurite account yaku waiki wathii haria bengi i ukane ukanengera na mbia iria warihwo kuria ntu heagwo pay card kadi iria guthia ATM ini ugaikia ukaruta mbia ugathi bengi ukanengera na namba yaku ya thimu na gibandi waikirio mbia ugathi ugakorwo ni uraikiria aciari ugaikia kuria kwenda waigwa ni account ini yaku so kuria twi sawa ugwo kuria wikatari mbia ciaku ni ukuhota kuiga kwi manajira ni ukuhota gucitwara kuria ti uria njiguaga ati muneagwo mundu no nginya wikie Kenya uikirio ni mundu kuria kuru ni ta Saudia ni kuri challenges cia mitumira Dubai kundu ta kuu Dubai gutire challenges cia no kuria kuru muno ni Saudia no Qatar Qatar ni bũrũri mwega na mundu wothe ungikorwo agiciria akienda guthii kundu kuu ni wauga ni kundu kwega na muno muno magerie mawira ma kambuni uguo ni guingira mundu utingiaga njira ungihota thaa ici ndauga kwina mawira urakora expenses ciothe ni the wa ngiri bote so ngiri bote ni wakora hena no uhote gukomba murata ithano ngi ithano na ukorwo ni wakinya wira na ukathi ukaruta wira ta thaa ici mawira macio urakora marariha ta ngiri igiri cia kuria kana ngiri igiri na matano icio ta ngiri 70 ungithi kuria urute mieri itatu Dithemba wi haha na ugakorwo ni usivite ngiri ciaku magana meri na ungienda gucoka kuo riu ugakora no uhote kwirihira wira wa long term wa miaka iri na miaka iyo iri wenda ku extend no extend ni uku extend ugakorwo ni kwega uguo niguo gugikoragwo ni bũrũri mwega ni bũrũri mwega mundu Jimmy no athame riu ta ringi wi Qatar na ni waigua ni waruta wira kuigana riu urenda gucenjia uthi bũrũri ungi mundu no acenjie gucenjia uthi bũrũri ungi ni kuri agency njega kuria no njuge at least kwina kambuni cikoragwo ci registered legit na athuthurie ni thirikari so ugakora akorwo no wende guthi ta bũrũri ta Canada provided wina requirements iria cirendekana kuria ni hinya muno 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 ute mbia ciaku so kwina njira hũthũ ya undu wa mbere mundu guhota kwiyukiriria mundu munini na uhote gukorwo wa save tubia twaku akorwo ni urenda guthi Canada no save na umeko
wigerere na korwa thuthaini ni gukorwa githima bururi mangi mari ugikorwa kiriririo na ni kundu kwega ugwo mundu no agarure waigwa ni wenda kugarura ukagarura pia ni gukoretwa gugiuka thirikari ni thondekete mawatho mega tondu kuma 2020 ni gukoretwa na mawatho maria mathondekirwo ni ndu wa World Cup maria marateithiria andu gucenjia wira so ungikorwo wina kambuni njega ona ni gukuhe marua metagwa NOC maria megutaithia gucenjia guthi kambuni ingi nawe no nginya ukorwo wiethaire kambuni ingi iria gukorwo ni irakuoya ihenya tondu ringi ni ukuhota ringi akorwo ni kuresign na niwaheo NOC within period ya mieri itatu ubatie gukorwo ucenjetie no ugagikorwo ni wathi wira ungi uguo ushift ni raithi ungienda ni ugushift raithi kwina kambuni ici nä cikoo cirågamäire almost kila kindu mundu agithie so ingä nä ciamwaga tondå we ndå renda gå tå rutä ra wä ra so wakora rä u ithe å rute nao kana wä inoke kå rä kambuni megå kå nå hana kå rä megå gå twarikå rä matarä na maå ndå nawe makå ria å renda NOC gä tå mi wä na kä o kä iganu sawa ke na kå rä ona wä na gä tå mi kä iganu ona magä korwo matiragå tiriti ä rä a mabatiä matingä kå reka no nä å koraga rä ngä thirikari no å thiä rä ngä rä ba wakorwo na reason njiganu na mabåcwo nä thirikari gå kå nengera marua marä a na å cenjie wä ra so å gakora maå ndå nä marakä agä ra å guo rä mwe na andå magakorwo na andå magakorwo nä marerutä ra wä ra mwega na njä ra njega haya nä watå tarä ria Jimmy watå wä ra no rä u rä ndiä kana no wä tä kä re kå penå mere atä rä rä cara rä yaku iganaga å wä ra å yå cara rä igana å u nä ngå hutia tarä u wä ra twanjie na house manager house manager nä å kora kwä na angä marä ha ngiri thate ngiri thate nä ngiri ä mwe yakå rä a na angä marä ha ngiri thate six icio nä ta ngiri ä mwe na magana merä ciakå rä a å gathiä wä ra ta wa security å ndå rä a harä contract-inä contract kå rä a thirikari nä korwo yå gä te mbia iria må ndå wathiä abatiä gå korwo akä rä hwo nä ngiri ä mwe na magana matatå magana matatå nä mbia cia irio iria batiä gå korwo kä neo icio nä cio mucara å rä a å ngä neo må nini na he macio nä mathaa manana icio nä basic that means kuma the mwe six nginya thaa inyanya waruta wä ra hau å kå neo ciringi ngiri ä mwe na magana matatå hamwe na icio cia kenya cio cia kenya ä icio nä ngiri thate na no thaa ici nä tå gä ngiri bote tu so kuma hau nä å kora rä ngä kwä na maå ndå ma overtime må cara å kongereka no overtime atirä hingo kamä ona harä a å horo-inä wa contract especially for 2 years gå tirä hingo kona mbia icio tarä u ta ithuä tå gä thiä twarä hagwo 750 må cara nä wagethirie å guo kä ongererwo rä u å kora kambuni ta itå å rä a å nyitaga mbia nini anyitaga kuma tuge ngiri ta 70 å guo å rä a wä na nini na wagä kora rä ngä må ndå nä ahota gwä banga å kahora hä ndä ä yo å gä tara ngiri 70 nä cia kenya ngiri 70 nä cia kenya ndå kå ruta ona tax ndå kå ruta ona kä so waneo ciaku 70 gå tiri atä nä å kå rengwo kä kana kä no å korirwo nä wä hä tie wä ra-inä å rengwo nä no cibatiä gå ka mbia ciaku ciå kaga ciä ciothe okä å guo andå matigetigire horo wa må cara na kä må cara nä mwega bå rå ri nä mwega irio cia kå u nä njega kana nä kä no irio imwe å horo wa irio ä kå rä a kaingä å koraga rä ngä kambuni ingä nä nene na tondå citirenda rä ngä accommodation ciao cikorwo cigä tampwo nacio må no rä ngä å kora andå nä ma rä ngä nä kå hä ire rä ngä nä wä kire andå burani rä u nä å korwo magä kä geri kå minimize rä ngä kambuni ingä cikageria å horo wa kweheria å horo wa kå ruga so å gakora rä ngä magana marä a matatå kå nä agwo ma irio nä meherio kambuni ä kå rugagä re å gakora rä ngä å horo wa kå rugä rwo rä ngä wakorwo ti mwega tondå ndå kåhota kå rä a kä rä a gä othe å renda rä ngä å gåkora kå rä a no cai å kå heo å heo ranji ndä kwaga må cere å batiä å menye å guo rä rä a å rarugä rwo nä andå arä a no nginya o ranji må cere må cere må thenya maita merä nä wa whaiti må cere no å rugä rwo pirao no å rugä rwo taipu ä yothe oho å menye nyama no nginya å rä cemania nayo må thenya so angäkorwo ndå reka wä ra ndå raruta wä ra må ritå å kå igana å guo rä u å kå nora tondå irio nä iria ci majanki nä må kä indo iria tå menyerete tå matharå njega tå menyerete gatheri icio na tå mboco må ndå å mä te gå kå kå rä a nä tå rä kå rä mboco
Shekuo ni ciendagio. Shekuo ni ciendagio. Ciendagio ta kilo ĩmwe ciringi 300 cia guku. No akora ni kindu affordable. Nturahota ku afford kila mundu e wira. Kila mundu e wira kuria. Koguo kugu mutinganganaga. Kuria wira ti murito. Wira ti murito uguo. No he mawira maria ingigeri kwa advice ya Kenya makorwo makioya. Wira ta ndereba, security, cleaners, wira wa maintenance. Mawira ta macio. No tare kuga ati ni kuoya wira wa gutrim nyeki teno. Ni undu wa riũa rĩrĩa wakorwo ni mũritũ. Tondũ ithuĩ tũtimenyerete riũa rĩu inene. Wakorwo tarĩu wĩra wa construction. Ti atĩ construction mũno mũno nĩ mechanized. Kwĩna ũrakora kwĩna vifaa macini iria cirakua akorwo nĩ mahiga. No rĩu nĩ ũndũ wa ithuĩ tũtimenyerete riũa wakorwo nĩ ũraaffectĩka mũno. So maũndũ ta macio nĩ nyonaga andũ makĩgerera challenge nditũ. No magĩkorwo nĩ marakĩng'ang'ana ũkahora taũ nĩ wagĩkorire nĩ wagĩcagũrire wĩra na ũgakĩruta ũguo. No niĩ Jimmy kũringana na niĩ rĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ, we rĩ, we personally rĩ, nĩ woyagĩra maũndũ positive mũno hingo ciothe kũringana na ũrĩa ngũĩ. Mũndũ ũrĩa ũtoyagĩra maũndũ positive maingĩ. Ũndũ wa mbere, ũngĩakwĩra maũndũ positive, ũgĩkora handũ horu. Hau nĩho ũrakora ona kũrĩa andũ makĩrwara maũndũ ma meciria. So in case nĩ wathiĩ kũrĩa, nĩ wakora rĩngĩ nĩ wahenirio nĩ agent. Nĩ wakora rĩngĩ wĩra ũrĩa wabatiĩ gũthiĩ tiguo wathiĩ, tiguo wakora. Ũbatiĩ ũndũ wa mbere, ũkorwo wĩ positive. Ng'ang'ana harĩa ũkũhota. Waigua ta wanoga ĩ, nĩ wega ũgerie gũcenjia kana ũinũke. Ũcenjie. Tondũ ũrakora andũ aingĩ, woya ũndũ ũrĩa negative. Gũtirĩ hingo ũkahota gũcenjia ũtue positive. Na the moment wawoire negative, rĩu ũgakora maũndũ nĩ makũritũhĩra, meciria nĩ wanjia gwĩciria. Na wakora kũrĩa akorwo nĩ andũ, ũrakora kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno a Kenya na andũ kuma mabũrũri mangĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya meciria. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ moyeire maũndũ negative. Rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ, no ũkore rĩngĩ boss waku nĩ aragũikia kiugo. No ndũbatiĩ kuoya kĩera tarĩ ũndũ weka. Ũgatua no kwariaria mũthenya ũthiĩ. Waingĩria kĩrĩa waingĩria ĩ. Ona arĩa marakorwo rĩngĩ nĩ marakũbagua rĩngĩ nĩ ũrĩa ũhana. Rĩngĩ nĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ. We ndũkamake. No nginya ũtuĩke positive. Nĩguo we mwenyewe ũhote gũkũra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na wone kĩrĩa gĩgũtwarĩte kũu. Gwakinya rĩngĩ wĩra ndũragwaka, geria. Ruta wĩra, save kĩndũ enough, ũthiĩ wethe handũ hangĩ wĩra. Tondũ nĩ ũgũkorwo kwĩna kũndũ kũngĩ ũngĩfit na ũkorwo ũkĩmove. Ta rĩu Jimmy ngiuga niĩ hakwa ti wĩra ndĩrenda gũthiĩ, niĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcera Qatar nyone ũrĩa kũhana. Mũndũ no oke agacere? Ta thaa ici kwĩna opportunities cia gũthiĩ gũcera, tondũ kwĩna World Cup na maũndũ mangĩ. No bũrũri ũrĩa ndũkoretwo mũno ũgĩkĩrĩra maũndũ ma tourist, no rĩu nĩguo ũranjia gwĩkĩrĩra. No nĩ tuge ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Kenya twĩ mbere mũno. Mũndũ Kenya twĩ mbere mũno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ma gũthiĩ kuona. Kũrĩa mũno mũno nĩ beach, rĩngĩ building ciakĩtwo nĩ andũ, icio nĩcio ũrathiĩ kwĩrorera. Na maũndũ maingĩ man made kũrĩa, rĩu nĩ macio ma tourist. Na beach mũno, na maũndũ makĩtwo nĩ andũ. No gũkũ nĩ ũrakora twĩna irĩma nene, twĩna wanyama, na indo ingĩ nyingĩ cia gũkorwo. Kũrĩa nginya kanyeki ta gaka nĩguo gakũre, karahitaji wĩra mũingĩ mũno. Gũkũ no ũhande nyeki hau. Karekũria ke ika. No ĩno ĩkwandĩkĩrwo nginya security ĩmĩrorage. Tondũ ĩgũkũra? Nĩgetha ndĩkagio nĩ andũ, angĩ matigamunye, akorwo nĩ mahũa ta macio. Tondũ andũ a kũrĩa nao. Matiĩ marakuũka wega, mahũa nĩ mekũmunya. Bado nĩ mekũmunya. Matiũĩ ihũa na nyeki. Nĩ moĩ ihũa na nyeki, no mati. No nginya indo icio cirorwo. Nĩ wakora rĩngĩ nĩ ũrĩa mareretwo. Nĩ mĩrerere. Rĩngĩ wakora mwana nĩ akenio nĩ ihũa. Akarĩmunya rĩothe. Tondũ nĩ monaga rĩngĩ aciari ao magĩtwaranĩra mahũa. Akarĩmunya. Rĩu no nginya nĩ andĩkĩrwo. Ndegũtua kahũa we. Mũndũ mũgima nĩ hinya, no mwana nĩ ekũmunya. Rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ mũrandĩkwo nĩguo mũmarore. Tũgagĩkena tondũ kũu nĩguo tũrakena mũtu. Tondũ nĩkuo mũronera mũtu, gũtirĩ na ũndũ. Tondũ korwo matiũĩ nĩ ohĩgu rĩ, no maĩ gũkorwo makĩandĩkĩrwo andũ ta acio. Jimmy nĩ twarĩkia kũigua rũgano rũu. Na nĩ rwega mũno he mũndũ ũrenda kũũhĩga na kũmenya atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũthiaga atĩa. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ twohĩga kũndũ kũu gũthiaga atĩa, atĩ niĩ ndĩrenda insist na ũmere atĩrĩ, harĩa mangĩgũkora rĩ, YouTube ĩyo rĩ, ta mĩgwete rĩngĩ oha nĩgetha mamĩigue. Harĩa YouTube-inĩ njĩtagwo Jimmy K.
Haria wathie ni ukora ndi na video nyingi muno thondekete. Mhm. Video ici ni irahota gukorwo ni nyingi muno na ni irahota guthomithia andu ingi muno na ni ngwetwo ngitaithia andu ingi muno. Ndiagite andu makiria ma 500 kumaria ndathire aria ngwetwo ngitaithia. Mhm. Ora imwe ndi kuria street ni ukora mundu ajita Jimmy. Ukwaje na ngina ndiwe mundu no. No finally yake ni erethera na ngakonda mutaithirie. To nginya ngutaithie guthie. No no nguhe advice igikutaithia uri ungikorwo uri ungikinya ku niguo oho ni ndaithagia ndo ringi kumacokeria ciuria ngacokia kiuria ngakorwo ngimerethera oho ni ingienda kuhutia hanini uhoro wa mawira na contract ici cia maybe 2 years na ki ukoraga mawira macio ni marihuo mbia njega we o kuma ringi ngirigana rimwe uthie tatu expenses no koreo na gikinya 170 so modo angeigwa figure station yi da korwa kimaka na kwina mangegi na matoho tatha ici ni undu wa World Cup so uringira modo wothe ungikorwo hawe na passport modo wothe ungikorwo wina modo wothe ungikorwo wina passport kana wina mwana wina passport kana modo wothe ungikorwo no ende gutaithia mwana kana modo kana neighbor ni wega muno agerie undu wa mbere makona passport undu ucio ngi no modu no anyite kugerera WhatsApp yakwa iria tuhe nambe yo yaku nigetha mundu aingire WhatsApp iyo iria ni 0745154547 hau ni ngoga ngicokia ciuria muno muno riria ndauma wira-ini ni njokagia message cia andu na ungikinjaga hau no ngore haria YouTube Jimmy K na ni ngukorwo ngigucokeria message cianyu na oho gutaithania maundu mangi maingi ona ngikorwo wina agent fulani ara gutaithia ni ngukorwo wone ni agutwara tucira tutari twega no njurie Jimmy hathiaga na ni ngukorwo ngikwadvice uria makinya macio makoragwo magikinya na andu makoragwo me careful uria maraneana na mbia ciao kuri andu tofauti tofauti tondu mbia ni ukoraga ni irarehe thina andu ni makoragwo makigerera challenge mundu akaneana mbia ciake ciakinya ni ciakura na undu ucio ni ukoragwo ukiuraga andu ngoro muno so uguo niguo ingikorwo ngira andu muthenya wa umuthi mundu kana moyuthi guku ni turamenya maundu ni marito muno njirega guku miaka itatu mihatuku maundu ni macenjetie muno na uria twagoraga indo tiguo cirakorwo na mundu wothe ugikorwo Kenya na ringi na kuu nja no ngerie kumwira akorwo kiuma guku riria waumaga waikagiria muciari ngiri ithatu muongerere ingi ithatu maundu ni maritu ni ithatu maundu ni maritu maritu hite muno ni maritu hite no ni bururi mwega na soon ni ngukorwo ngicokereria na ndakiuga thengio muno ni ukorwo ni ndirona wira uria urakorwo ukiruta ndirona urakorwo ugitaithia andu na ukorwo ukielimisha andu aingi muno na ni turakwirorera muno na njira nene thengio muno Jimmy ona nii ni njoketie ngatho ni tondu ni unjiraga ona wina kuu no unjaragiria no ukanjira ati ni ndirona ni uraruta wira mwega nti ni ndiuka na ni wona ni ukire undu uria ndathoma haha ni atiriri Jimmy ni arageria kugitira muno mundu uyu munini iguru ria tebesha na akigeria kugitira iguru ria gutebesha ri o akagitira idleness ni arathura muno andu guikara me idle nie ni njui Jimmy ni mundu ikio giake na we wenda gukinyira Jimmy ni aheana namba yake na ni gukorwo ikira nthi wa screen yakwa wona wa mithoma hau tonya WhatsApp yake ni auga ni arageria andu aumira wiraini ni ukagucokeria uguo kumuritie kiuria ndugetikire kuhenio ni agent ringi wona wagerera video ino na withikiririe gutire mundu ungiukurira iguru ria kuhenio ni agent tondu Jimmy no wagitwira onawe no uramacaira mbia ni ciurite uchumi wa Kenya ni uthiete iguru andu aria mena ku no marenda gucive kanyamu ni getha maka invest badayo no kono bururi-ini wao uguo we uranjirorera hau itikira kwaraniria na Jimmy na namba iyo yake ingira YouTube yake Jimmy K ni ukumuona hau agutare agutaririe maundu maingi na ninjwe ni ukuhiga gutire kindu kiega ta ugi ugi wi bata na wona warikia kuhiga ndugate mbeca ciaku ndukahenio ni mundu wa uguo na uguikara wi mundu muhigiriru muthenya wa muthi ni twacokia ngatho Jimmy tukwenda kuga Ngai wa muoyo akwende na agwike wega ona ugicokereria bururi-ini ucio wanyu Ngai athia kwararamiria mihaka ni tondu ni ndiuka kuria indo ciaku na kuu na kuu ni ndiroka ndiuka kuria indo ciaku tondu ni ugukorwo thukuma thukumite ngikinyira ni guka ni njui ni ngukora wina tuindo fiu gukira riu ihinda-ini riri na ni twacokia ngatho ni undu wa gutucera thiini wa YouTube itu na witikire guciaga videos ici itu nginya na kuu ukeraga andu ni getha magaciona ona ino yaku ugicie ni getha andu metikire kwirorera
nginyagia muthenya ucio ngimwiroreri wakwa ni twacokia ngatho uthie na mbere gucia videos citu uthie na mbere gusubscribe ona gwitikira nginya ku like na nginya kuhinya bell tiyo warike gu subscribe nigetha ngakwiraga igakwiraga ati wini wa ndungu ni arehe rugano rugeni muthenya wa umuthi ni twacokia ngatho tukuga ngai wa moyo akurathime ugithi gwiciria kwararamia meciria na gwiciria kuruga gikiro kingi gya gucaria mawira toguo twataririo ni Jimmy Idleness ni guthira nginyagia muthenya ucio ngini ri njitagwo wini mwikali wa ndungu ngai wa moyo akurathime.